ngirwo Raila ri ndari hindi agatuika muthamaki na atuika ni thina mukuona munene muno thina utari wonwo na ni hodere igire ata president witu tondu niwe president witu athikiririe wega gika maundu maria gwika amenye ndagaikie bururi uyu witu thina-ini tondu ni Ngai uraiga ni araheana uhoro wasi akaiga ati mundu gwitwa Raila ndangituika president tondu hari undu Ngai onire thiini wa ruriri rwa Jaruo ruriri rwa Jaruo na no igwe ha uria haikuria na ririga ni mwitio ni muingi muno kuri Jaruo na mwitio ucio ndungirekwo wahota kuhomia andu na nise no gugo ugo tondu niguo mwathani aranjira wahota kuhomia andu na muno kiriro kia mutumia wake ni kĩiguirwo ni Ngai kiriro kia mutumia wake ni kĩiguirwo ni Ngai na ni aherire no na aherete undu ngiuma thiini wake wa uragani na no igwa rohio rwake ni rwanjora undu wa marakara onne mara sorry muno ni ndaruga hanini tondu ni anjirire gidia kwi mwira uhoro wa Raila na encouraging kana encouraging ruo including yothe matingitongoria tondu matihetwo tongoria maheirwo uhoreri no Ngai ni mugi ni mugai maheirwo uhoreri maikare mahoreire tondu opposite uhoreri niki kurakara bas tondu marakara mao mangirakara maticokaga na thutha no meki undu na undu ucio ukorwo wi muru na nima ni tuonete uria marakara mekaga kuma Daniel Arap Moi nginya riu Ruto So, mwirori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Na tukoretwo hako ihinda inene na ndungata ya Ngai Bilha akiheana ndumiriri itiganite na muthenya wa umuthi na ndumiriri ya bururi witu wa Kenya. Tukumiigua thutha wa kahinda gatari kuraya na ngwira gati andu othe maheagwo ndumiriri oguo ni wega riria ndumiriri yoko kamithikiriria na ugataukwo ateti andu othe maheagwo ndumiriri oguo ngigoka mithikiririe mihe gutu. Before then karibishite Bilha ona tukati mugani guku netwikete mwenyeji na gukuririkania horo wigi kambuni ire koragwo rugamirire tabarira icitu etagwo Golden Dream Lands and Properties Limited aria riu marorete kurikia phase 2 ya Matu Katutu Gardens. Commercial itirathirire o wiroreire, residential irorete guthira o wiroreire, o tore twarikirie Masinga Plains, tukirikia Amani Gardens, tukirikia Faraja phase 1, phase 2 na phase 3 o wiroreire. Riu Matu Katutu Gardens irorete kugo horo na tamaka kimia giki twahota ukone gwo turarekereria title deeds cia Faraja Gardens phase 3. Eure ukohetwo kuone residential ya Matu Katutu Gardens niki aiko commercial nira gutigire ndenda wike mituki project ino ikure Matu Kitui Highway. Way Matu is around 20 minutes, way Kane around 1 hour 25 minutes. Ngone kundu guthaka by the way na ne kundu ngenda gutura waka kurima kila kindu niki tondu wa mbere ni rami guothe kuma Thika guthie ku ni rami hari uraingira no kilomita 2 corrugation mai me mugunda thitima cie mugunda na mai ni makanju ni ma mita na toguo tu hari urakirira hu he corrugation hena thukuru ithatu boarding na igende school uguo ni kundu kwena kiria giothe ungibatara
Reke ngũririkanie atĩ mũgũnda ndũrĩ na goro residential kĩrĩ ngiri 130 ũkĩgũra cash ũguo no ũgũre plot ta 5 kana 10 na ũkĩgũra na installment nĩ ciringi ngiri 150 hihi haikuonaga commercial gatigarĩte kamwe kana twĩrĩ nĩ ngiri 150 cash ngiri 170 na installment ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega no ũgwĩka atĩa ukuhura namba eno 0798 008 008 0798 008 kana 0729 ino ni ya director iwe ngeyuma yako ino ni ya director 0729 870 822 0729 870 822 wega ukuririkanagia maita maingĩ nĩ wega kũigithia tondũ andũ arĩa maigithĩtie na broti nĩ andũ membere mũno makĩria we ũtaigithĩtie please o rĩu tene ĩkamĩtũke nĩgetha ũhote gũkorwo ukĩgũrĩra na wamũkĩre title deed yaku mũndũ wĩna mũgũnda na wĩna title nĩ akenaga tondũ no amenyite kĩndũ ũngĩ nayo na to ũguo tu ningĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie na nĩ ahetwo gataito nĩ iguaga wega Golden Dream Lands and Properties Limited matigakũima taito na gũtirĩ hĩndĩ magatuĩka atĩ nĩ wagũra broti nao wĩrire sawa sawa hũra thimũ oro rĩu Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi ngiri 150 ũkarĩha deposit ya ciringi ngiri 50 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6 kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi ngiri 130 discount nĩ ngiri 20 ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds kuona broti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008 Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na nĩ igũrũ wa BD Supermarket mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. So, karibu sana ndungata ya Ngai Bilha gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV na ndũkĩrĩ mũgeni na nĩngwenda ũkĩgeithie mwĩroreri na mũthenya wa mũthĩ he ndũmĩrĩri twarĩtwaria last time ya bũrũri na ngwenda twambĩrĩre nayo tondũ ĩno ĩngĩ no yeterere tondũ bũrũri no amenye wĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na koguo ngũkũhe mweke ũcio nĩgetha ũkĩmageithie na tũgĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya bũrũri nĩ ndamũgeithia inyuothe arĩa othe mũthikagĩrĩria Barothi wa Thayo na nĩ ngũgoca Ngai tondũ kiugo kĩu kĩna hinya mũno Barothi wa Thayo to ũguo kĩna hinya mũno tondũ kiugo Barothi kiugaga kĩminaga ũhoro wa kũrũĩrĩra bũrũri wa kũngĩ kana tiguo rĩu na ithuĩ tondũ tũrũagĩrĩra bũrũri wa gwitũ ona niĩ ndĩĩtaga ũguo Barothi nĩguo njuga ndĩ Barothi wa igũrũ wa mũciĩ ũrĩa ndũagĩrĩra na nĩkĩo nĩ ndĩũrũagĩrĩra ndĩna ũcamba na gũtirĩ ũndũ ũnyenyanyagia ngĩrũĩrĩra bũrũri ũcio koguo kiugo gĩkĩ Barothi wa Thayo kĩramina Mwathani kĩramina Mwathani na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ Barothi wa Thayo nĩ ũndũ o ũcio Thayo ũcio nĩwe ũndongoragia na nĩwe ũnjĩraga maũndũ mothe nĩma nĩ tũtĩrĩtie ũhoro ũyũ kahinda kanene nĩ ũndũ wa ũhoro wa kanitha na tuona ũhoro wa kanitha nĩ mũraihu ndũngĩthira ũrathiĩ ũgucũkĩte tondũ tiwa nĩ wa tene na tene nĩ wa tene na tene koguo nĩ ũgũthiĩ nginya mũico nginya thĩ thire ũhoro ndũgũthira na arĩa othe mekwendaga maretereire atĩ
maheo horo nĩ tũgũcoka tu Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩngĩ rĩu twarie ũhoro wa bũrũri ndĩmwĩre niĩ ndikoragwo ndĩ mũciaca ona ndingĩenda no na gũtuĩka ingĩathomire nĩingĩatuĩkire mũciaca tondũ nĩ nyendete kwaria ma na rĩrĩa ndona gũkĩkonyoka ũguo nĩ njiguaga ta ingĩrũgama no Ngai akĩrĩgirie athome tondũ nĩ oigire ndatonya hau nĩ tũkũranwo nake na ũndũ ũguo ndariĩ nĩ ngĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhe itho ciake iria arathiĩ ahete na mahinda ndĩraigire niĩ ndirĩ ndĩronio president ũngĩ na nĩ ngeretie kwĩra Ngai anjĩre ngageria kũmwĩra nĩ ũnjĩraga ona mbere tarĩu harĩ ũndũ anjĩrĩte no ti wa ihinda rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ gũkũ gũgathamakwo nĩ mũtumia kwĩ hĩndĩ gũgakorwo kwĩna president wa mũtumia no ti ihinda rĩrĩ no ihinda rĩrĩ nĩ ndanjĩrĩte ũndũ ona ũmwe no harĩ ũndũ aranjĩrire mũritũ mũno na nĩ njũĩ andũ matigwĩtĩkia amwe na nĩ megũkaragia na mage ũrĩa mekuga no ũguo nĩguo kũrĩ we ndũrĩ hau kũmakio nĩ ũrĩa mekuga aca we nĩ kũheana ndũmĩrĩri no ngũheana ũrĩa kũrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathumburire Ngai mũno ũhoro-inĩ ũcio wa kũnjĩra nũ anjokirie ibuku-inĩ na nĩ ngũgoca Ngai tondũ ibuku rĩrĩ mũrona kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio rĩkoragwo rĩ kĩrori kĩa maũndũ mothe kĩrori nĩ kuga nĩ gĩcicio kĩa maũndũ mothe koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai araria ageragĩra maandĩko-inĩ make ũkorwo kũrĩ bũrũri kana gũkorwo kũrĩ kĩ Ngai ndangĩtambĩte kũingĩra haha atambĩte kũgerera kiugo-inĩ gĩake na nĩ aranjĩririe ũndũ mũritũ mũno aranjĩra ũhoro wa Kenya nĩ agayanĩtie maũndũ na to Kenya o bũrũri nĩ abangĩte ndamwĩrire nĩ mũthuri wa tene na angĩkorwo athuri arĩa tũĩ ithuĩ nĩ maikaragia ciana ciao makamera ũũ noguo baba witũ ũrĩa wĩ igũrũ arera ndungata ciake bũrũri wa Kenya nĩ agayanĩtie ũrĩa gũgũikara na ũrĩa kũrĩthiagwo na mwakararia mũkona thĩna mũgacoka kũrĩrĩra Ngai Ngai mwathani no nĩ inyuĩ mwekire atĩa mwakararirie na andũ ti mahĩtia ma gũkararia reke njuge ti mahĩtia nĩ Shaitani tondũ Shaitani rĩ nĩ oĩ maũndũ mothe akoragwo oĩ maũndũ mothe na wĩra wake nĩ wa gũkararia Ngai koguo akaingĩra thĩinĩ wa andũ agakararia Ngai ti mũndũ ũrakararia no arĩa matahete Ngai ngoro yao rĩ Shaitani agaikarĩra gĩtĩ kuo agakararia Ngai wĩra wake nĩ ĩtagwo ubizani ona igũrũ akĩrĩ gwekire no ũguo ekire rĩu rĩrĩa aharũrũkirie gũkũ thĩ rĩ wĩra wake nĩ wa gũkararia Ngai endaga kuoya opposition ũguo oni ũguo ĩyo waiga nĩyo opposition nĩ wĩra wa Shaitani na wĩra ũyũ wa Shaitani rĩ ũtwaranaga na ũhoro wa Ngai ndetĩkagĩra gũthiĩ haraihu na ũhoro wa Ngai tondũ nĩ aũĩ wothe aikaraga ehananĩtie nĩ hĩndĩ ciothe rĩu no andũ arĩa maga kũmenya Ngai magatuĩka ngombo ciake ngombo cia Shaitani mageka ũrĩa Shaitani arenda mageka no thutha makarĩra rĩu koguo Ngai aranjokia ibuku-inĩ aranjĩra atĩ niĩ ndagayanirie bũrũri ũyũ na ngiuga ũũ no ũũ o ta ũrĩa Jacob aikaririe ciana ciake nĩ ũndũ nĩ aciũĩ ciothe Jacob nĩ oĩ ciana ciake na rekei tũthome ibuku rĩu nĩguo tũingĩrie ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 49
na njoke njuge atiriri mutikamake ni undu wa nabii uria maingihite ni maingihite no the marario undu umwe ndungihota riu kumenya ni ahe Ngai no aria mena roho wa Ngai nama ni maramenya ha ona Jesu ni igire ni gukagia na nabii aingi muno amaheni atumu makimuri tukamamenya atia akimera thiri ni mukamamenya ni undu wa ciiko ciao koguo tutiatigirwo nduma-ini ni turithiaga tukona biriani yambie ni ambiririo ni araragio horo wa ndumiriri ni aronwo agithio na ona kwa gwikira hitha-ini nduma-ini ri no ndiriumira tondu Ngai ihinda rida ni muthako ihinda ri Ngai ndene muthako ti mundu okiaria horo wa Ngai uguo na muthako egwikwo kiundu andu othe mamenye thi othe menye tondu ndari na muthako tatene ndikuga ni ari na muthako ndari agia na muthako no ihinda riri ni arahaririria uhoro wa kumira aimire onwo ni onekane na ekuonekana thiini wa andu ake mutigeterere athi oke tumuone ni uria kuria aria haririirie nikuo ekuonekana na andu ni mariugaga yuria mwathani matirorota uria no marorota marona mwathani wewe onawe ndukae kuone tari wororoto mwathani yuria Jesu no tiwe no nikedi du ni ndagira kihunjio-ini nyingi no reke wendaga kwaria uguo o kaundu kau ndimwire uguo niguo kwana mutikae kumakania undu wa nabii aria mekuo inyinyi thikagiririe ino ria muthia-ini ni murimenyaga haha ti Ngai aria andu mena roho na gutukwana thiini muno marathio na waria aha kaimira kaundu ga gutuma umenyeke ti Ngai na riu reke tuthome ibuku riri muigue uria kwabangitwo Kenya na kuo guku kwabangitwo ni Jacobu agita ariu ake ndionaga wega no na we ndame Gikuyu ni gikuhingicaga ni kumenyera giki kia NIV ukamenyera giki ndagithome kigito gitiaragio ndu mwana giki nyendete giki tondu giki ni kihugitie Gikuyu America ranjiri atiriri mutumia murata wakwa ni thomaga Githungu no ribu murathoma Gikuyu ngaigua riu tai ngucoka guthoma Gikuyu ni ko ni giki ngo na kio ri ndi kiendete muno no giki ri giki gia thimu ni ko gikihuthie muno 49 cigana ambiririe hau mutu ikurukite okay kana ambiririe riri ambiririe mu ni tuguthio kahora twina ihinda riega haya nake Jakubu agigita ariu ake haribe akimera atiriri unganai inyuothe hamwe ndimwire maundu maria makamukora thutha-ini bas unganai inyuothe hamwe ndimwire maundu maria makamukora thutha-ini no igua ni eta ariu ake otoria mwathani aracokaniriria arera andu ake na hau njuge atiriri ndirakwirire ringi studio eno kana uhoro turariria guku ri ni Ngai wahaririirie niguo akinyirira andu aingi ake o kuria mari na ndiramwira ati ona ko ndiragia na Gikuyu kuri angi mari ukamarie na Githungu kana na Githweri no hatire ndina agicokaniriria tuma hau unganai inyuothe hamwe ndimwire maundu maria makamukora thutha-ini atiriri inyue ariu Jakubu tacokanirirai muigue maundu tategerai ithe wanyu Israeli gutu atiriri Rubeni we ni we irigithathi riakwa na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa ukira ni ukirite aria angi na unene na hinya wa gwathana no riri wagagite o ta mai na tondu ucio ndugakira aria angi ni undu ni wahaicire urire wa thoguo ukiugwatia thahu ni moro wakwa wahaicire urire wakwa tuthi thathatu tuthiite tume cigana inya tuinya okay ni tutithathatu turikie horo ci wa Ruben Simeoni na Lawi
twambe tutigire uhoro ucio wa Ruben Okay. niguo tuikuruke hau kianda ni moigua uyu gwitwo Ruben niwe wari irigithathi ria Jacob na mahinda maria macokanirwo niguo maheo uhoro ri Ruben ni ongiari mutongoria wa mutongoria no hindira na kana ni irigithathi niwe wari mutongoria tuki ni mutongoria na hindira macokanirwo kirwa atiriri Ruben niwe hinya wakwa we niwe on hararia ndungi undu uria turoigire ni rigaga wegega hanini gutaura ati we Ruben ri niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa no igua urierwo niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe muriu wakwa uria mwithi no uria na uri hinya gukira ariu aria angi othe akwa niro maundu mothe hada kiga we wagagite ota mai meiruto-ini ino nirataura iruto-ini iruto ni ati mai mekirwo iruto-ini magagaga uguo koguo nionetwo ni ithe ndari hindi ona korwo ni irigithathi na ni gutuo irigithathi no rio riagiriirwo gukorwo riri tongoria ritingitongoria tondu ni haicire ki tuikuruka hau irigithathi thoma ringi hau inya no riri wagagite ota mai na tondu ucio ndugakira ari angi ni undu no wahaicirio riri wa thoguo ni wahaicirio riri wa thoguo ukigwatia thahu hau mwenda kumenya ni haha au agwatirie thahu ri ni ngumwira ni ha ni ibuku ririku na hindi ria amwiraga uguo akimwira ndungigituika ntuge muthamaki tondu ni wekirio no ukihaica riri wakwa ugikoma na mutumia wakwa ona okorwo ari wa kuigwo ari wake wa kuigwo no ni haicire agikoma na mutumia wake wetagwo Biliha na undu ucio ithe ari onaguo ngoro akaiga nowe ona ngigeria atia kana atia ndungituika ona okorwo wina hinya haha niho ndendirwo uhoro wa Raila ngirwo Raila ri ndari hindi agatuika muthamaki na atuika ni thina mukuona munene muno thina utari wonwo na niho ndiraigire president witu tondu niwe president witu athikiririe wega agika maundu maria gwika amenye ndagaikie bururi uyu witu thina-ini tondu ni Ngai uraiga ni araheana uhoro wasi akaiga ati mundu gwitwo Raila ndangituika president tondu hari undu Ngai onire thiini wa ruriri rwa Jaruo ruriri rwa Jaruo na no igwe ha uria haikuria na riri raiga ni mwitio ni muingi muno kuri Jaruo na mwitio ucio ndungirekwo wahota kuhomia andu na nise no gugo ugo tondu niguo mwathani aranjira wahota kuhomia andu na mahome tucoke kiambiriria tiri kiria tuigua tondu turi ciana uria agiko manyaririrwo na turi ciana ona nginya Uhuru turi ciana turi arika rimwe na Uhuru koguo twi ciana no ni tuiguaga uria agiko manyariragwo baba ni reigua akiuga ati manyitagwo magaikio baba gitu ikitio irima na baba mukuru atwarirwo Manyani etagwo Ng'ang'a wa Manyani na riu njugi uria nie njui na kuri angi mangitari na ithu twekirwo no uguo niguo tugucoka andu aitu uguo ni Uhuru uguo niguo tugucoka wona Raila aikarira giti na horo no nyende kwaria na githweri tondu ndiretigira tondu ni Ngai unjariirie Raila aikarira giti murika na tira ti muru no ruri
rwa Njaruo nĩ rũrĩ mwĩtĩo na mwĩtĩo ũcio mwĩtĩo tongoragio nĩ maũndũ maingĩ mũno na ndimenete Njaruo niĩ nĩ ndĩmendete na nĩ tũrĩ amwe twĩna amwe tũkaragwo tũgĩthoma hamwe na mendete Ngai na nĩ moĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩmeraga ndĩmeraga ũhoro ũyũ tarĩu harĩ marokie ndĩramera ũhoro ũrĩa ndĩramwĩra hamwezi kuwa president lakini kuna kitu Mungu amepea Wajaruo na ni ya dhamana nĩ kĩndũ kĩa goro mũno kũrĩ ciothe ũgĩ Njaruo nĩ magairwo kĩheo gĩtagwo ũgĩ na ũgĩ nĩ mũiguaga Suleiman nĩ ahetwo ũgĩ no ona korwo nĩ mahetwo ũgĩ ithe ndĩigua haha Jacob Reuben arerwo atĩ ena hinya nĩ arĩ akerwo ũrĩa hana no ndangĩkĩra koguo Njaruo mahetwo kĩheo kĩa ũgĩ na no magĩrĩirwo gũkorwo marĩ thirikari-inĩ no matingĩtuĩka president na no matuĩke na prime minister githĩ ndarĩ prime minister na maũndũ mangĩ no gũtuĩka president ndangĩtuĩka na niĩ ndĩ president ĩminaga atĩa kana ĩminaga atĩa no ndangĩtuĩka nĩwe wĩhokeirwo andũ othe angĩnengerwo rũhiũ thengio mũno thank you ndangĩnengererio rũhiũ rũu rũminaga maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngũkinyĩra njĩre Ngai rũminaga atĩa nĩguo andarĩrie hote kwĩra andũ nĩ twarĩkie hau atĩ Raila ndangĩtuĩka president haya nĩ tũthiĩ haha kĩanda thoma hau kĩanda haya Simeon na Lawi nĩ anyina ũmwe na hiũ ciao cia njora no cia ũhinya atĩrĩrĩ we ngoro yakwa ndũkanatonye cira-inĩ wao ona we onene wakwa rĩ ndũkanegwatanie na ũngano wao tondũ nĩ moragire mũndũ marakarĩte na magĩtemanga ndegwa magũrũ makĩmĩthuithia nĩ kũmaramara kwao marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ marĩ meĩ mũno onamo mathũgũta mao marogwatwo nĩ kĩo marogwatwo nĩkĩo nĩ ũndũ marĩ na kuonohana basi nĩ ũguo reke ndĩmwĩre kwangĩra rĩu Ruto kana Kalenjin rĩ kana tuge kwa Kalenjin ndĩradu ũhoro wa Bantus nĩo magĩrĩirwo gũtongoria na Njaruo rĩ na Kalenjin rĩ ti Bantus kũringana na ũrĩa ndĩratuĩririe ndĩraigua ti Bantus no Bantus thĩinĩ wa matingĩtongoria na Kalenjin ndĩrahe ũhoro wao thĩinĩ wa handũ twathoma atĩ Kalenjin na ngwĩciria Kalenjin torĩa tũrĩ Agĩkũyũ Mĩrũ ũguo nĩ kũrĩ Nandĩ nĩ kũrĩ ũguo subtribes icio ciao ngwĩciona Maathai ndiũĩ Maathai meho no merwo nĩ anyina ũmwe o torĩa tũrĩ anyina ũmwe na Ikamba tũrĩ amwe onokorwo nĩ mokoraga hani tũrĩ amwe nĩ Gĩkũyũ kĩu gĩothe rĩu nao Kalenjin matingĩtuĩka president tondũ rĩrĩ kiugo kĩrĩa harerwo atĩrĩ Simeon na Lawi nĩ anyina ũmwe na cio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya hiũ ciao cia njora no cia ũhinya atĩrĩ we ngoro yakwa nĩ Ngai ũraiga kana nũ ũraiga ngoro yakwa nĩ mũndũ gwĩtwo Jacob ũraria rĩu we ngoro yakwa ndũkanatonye cira-inĩ wao ona we ũnene wakwa ndũkanegwatanie na ũngano wao tondũ nĩ moragire mũndũ marakarĩte nĩ ũhoro ũcio kwacora makia tondũ niĩ nĩ njũĩ biũ Ruto nĩ arutĩte wĩra mũnene wa kũraga andũ na no koragire mũndũ ũmwe Ngai akĩrakara igũrũ matu-inĩ ndikuga tondũ niĩ nĩ ndaigĩte ndirĩ hĩndĩ ũhoro wa Ruto nĩ wanginyĩte mũthia
no mwathani akĩnjĩra tiga kũrakara nĩ ũndũ wake tondũ nĩaherete no na nĩ ndĩmũrekeire mũthikĩrĩrie mũno andũ aitũ nĩ ndĩmũrekeire na mũno kĩrĩro kĩa mũtumia wake nĩ kĩaiguirwo nĩ Ngai kĩrĩro kĩa mũtumia wake nĩ kĩaiguirwo nĩ Ngai na nĩ aherire no na aherete ũndũ ũngiuma thĩinĩ wake wa ũragani na no rũhiũ rwake nĩ rwanjora ũndũ ũyũ wa marakara nĩ mara sorry mũno nĩ ndarũga hanini tondũ nĩ anjĩrire gĩdia kwĩmwĩra ũhoro wa Raila na encouraging kana encouraging rĩu othe including othe matingĩtongoria tondũ matihetwo ũtongoria maheirwo ũhoreri no Ngai nĩ mũũgĩ nĩ mũgai maheirwo ũhoreri maikare mahoreire tondũ opposite ũhoreri nĩkĩ kũrakara bas tondũ marakara mao mangĩrakara maticokaga na thutha no meki ũndũ na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mũru na nĩma nĩtuonete ũrĩa marakara mekaga kuma Daniel Arap Moi nginya rĩu Ruto tondũ Ruto araingĩrĩire haha athiĩ nĩ haraingĩrĩire nĩguo atuĩke president rĩrĩ maima hĩgi nĩguo Uhuru amwĩrire atĩ niĩ mĩaka ikũ nĩ Uhuru wakwĩrire ti Ngai wakwĩrire nĩ Uhuru waigire ti Ngai waigire nĩ Uhuru waigire mũnyitage handũ ha Ngai aigĩte na mũndũ aigĩte Uhuru nĩ kuga waigire atĩrĩrĩ 10 na no 10 no Ngai aigĩte atĩa Uhuru no orĩtie Ngai president witũ no orĩtie Ngai aigĩte atĩa tondũ rĩrĩ ũhoro nĩ mũritũ mũno ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ Ngai nĩ arenda kũwĩnyitĩra mũthikĩrĩrie ũguo nĩ arenda gũikarĩra gĩtĩ athamakĩre andũ a Kenya na nĩguo maithori na kĩrĩro na kũnyarirĩka gũthire wona mwathani ikarĩra gĩtĩ ũguo na mũtikajũrie gũikarĩra atĩ tondũ gũikarĩra thĩinĩ wa mũndũ mũtirĩ hĩndĩ mũkona Ngai atĩ Ngai nĩ ikarĩra gĩtĩ nĩ ũrĩa Ngai ndonekaga no nĩ ekũingĩra kũrĩ ũrĩa athurĩte kana kũrĩ ũrĩa amũrĩte kana kũrĩ ũrĩa athurĩte aikarĩre gĩtĩ athamakĩre Kenya ĩgĩe na thayũ ĩgĩe na thayũ gũkĩra mabũrũri mothe reke ngwĩre ũguo mabũrũri ma kũraihu magokaga gũkũ Kenya kuga mũnene wa thayũ nĩ okĩte Kenya mũnene wa thayũ nĩ okĩte Kenya makaimaga ng'ongo na ng'ongo magĩũka kũmathakĩrĩra gũkũ Kenya no mwaga ũguo andũ aitũ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ nĩ Lucifer na Lucifer ikarĩra gĩtĩ tondũ onake ndonekaga aingĩraga thĩinĩ wa mũndũ na ndĩmwĩte Shaitani tondũ Lucifer etagwo kũrĩa igũrũ rĩrĩa arĩ mũkerubi Shaitani no gũikarĩra gĩtĩ na aikarĩra gĩtĩ nĩ mũkũrĩra mutalia watu wa Mungu na egũikarĩra thĩinĩ wa mũndũ na ndinaiga ũrĩa ũgũikarĩra nĩwe Shaitani Shaitani no gũikarĩra gĩtĩ thĩinĩ wake na nĩ tuma ũhoro wa marakara ma Kalenjin na twerwo atĩ marakara make rũhiũ rũrĩa anyitaga rĩ nĩ rwa ũhinya haha kĩanda tũkĩigua atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ we ngoro yakwa nĩ twathoma hau 7 marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ marĩ meĩ mũno reke ngwĩre marakara macio maya harĩa marĩ njoke marakara ma Kenya harĩa marakara ma Kalenjin harĩa Ngai oneire mekire ũguo mũirĩtu wao ndigũthoma nĩ ũndũ nĩ story nene no mwenda gũthoma nĩ mũgũthoma ibuku rĩu mũirĩtu wao agĩthiĩ gũcera kũndũ athiĩ gũcera kũndũ mwanake waku akĩmuona akĩmwenda na matiahikanagia rũrĩrĩ ũcio matiahikanagia rũrĩrĩ rũrũ na rũrũ rũtiahikanagia mwanake akĩmwenda na akĩmwenda amwenda akĩmwenda na
ngũcia nĩ kũrĩpa mũrĩpire na amũrĩpu ndamwĩkaga ũguo amũte ĩhĩ ekaga ũguo nĩguo amũhikie yani ekire ũguo nĩguo amũhikie tondũ nĩ kũmũnyita amũnyitire kĩa hinya na arĩ wa Jakobu na rĩrĩa ariũ a Jakobu maiguire ũguo rĩ makĩrakara mũno na magĩthondeka njama ya kũnina andũ acio na rĩrĩa mwanake erehire na akiuga na ithe akiuga niĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ wanyu niĩ nĩ ndĩramwenda ndĩmũhikie atuĩke mũtumia wakwa na agĩthaithana mũno akĩmera njĩtiei rũracio andũ aingĩ nĩ rũracio rwĩho njĩtiei rũracio rũrĩa mũrĩnjĩtie ona mũnjĩti indo nyingĩ nĩ ũndũ nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ wanyu anake aya rĩ makĩona rĩu haha nĩ hathire mũno magĩikara thĩ magĩciria ũrĩa rĩu tondũ nĩ ahe kũhĩtũka nĩ ekũhika makĩmenya aya no tũkerĩhĩria makĩmera atĩrĩrĩ ĩkai ũguo ona ndahikĩte ĩkai ũguo no mũruire matiaruaga na mwarua rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kũigana tũtingĩhikithania andũ arĩa mataruaga na ithuĩ na magĩtĩkĩra tondũ mwanake ũyũ nĩ endete mũno mũirĩtu ũyũ makĩrua manake ũcio marua no rĩu mekũkĩrua marĩ ingĩ magĩkĩhingĩrwo ũrĩa anake makĩhingagĩrwo nĩguo makĩhone aya nĩguo mokire magĩũka kũu makĩmahũra ngũcia nĩ kũraga tũngĩthoma ngũcia nĩ moragire na rĩu rĩ nona nĩkĩo Jakobu araiga nĩ we mũndũ ũgwĩtwo ndũngĩtue rũhiũ rwao nĩ rwa ũhinya rĩu ũhoro wao nĩ ũyũ werirwo na mwenda kũnyita ũhoro ũcio wa mũndũ wakomire na nyina ũyũ wa mbere nĩ kĩambĩrĩria 34 au 35 na ũyũ ũngĩ wa kũnyita mũirĩtu kĩa hinya nĩ kĩambĩrĩrio ĩyo 35:22 koguo rĩ andũ acio aya Kalenjin hetwo ũhoro ũcio wao atĩ matingĩtongoria tondũ nĩ moragire na nĩma nĩ moragire nginya ciana kĩambaa ciana itoĩrĩhia na thakame ĩyo Ruto wathiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu we hutakuwa na amani maana hiyo damu italalamika tena kuoherwo kũrĩa wohe kusamehwa kule ulisamehwa na Mungu italipuka wewe italipuka wacha kuwa mpole weiguithanie wekoragwo atĩa na gĩthweri ndenda kwarĩra gĩthweri hanini weiguithanie na Bantus weingĩrio thirikari-inĩ ũhorere hau na ũtige gũkorwo wĩna tamaa tondũ tamaa rĩ nĩyo yathũkĩirie Shaitani rĩ na ndiragwĩta Shaitani mwecimu kana Dupet witũ etagwo Dupet we mũtigathekerere etagwo reke njuge na Gĩkũyũ etagwo rĩrĩ mũnyinyi wa president mũnyinyi witũ wa president ndiye ndirakũruma na nĩ ngwendete tondũ nĩ waigua ona rĩrĩa ndakũmenete Ngai anjĩrie nĩ akũrekeire na akũrekera na ngĩkũrekera nĩ ũndũ wa mũtumia waku nĩ athaithanire mũno ũkĩrekerwo no ti atĩ warekerwo ũtuĩke president no ti ũtuĩke president na watuĩka Ruto nĩ ũkaririkana utakumbuka maneno hii imetokea tondũ nĩ ũgũtuĩka na ũikare wega no mũico maũndũ marĩa magekĩka utalia wacha kuwa mpole nĩ njũĩ nĩ hinya mũno harĩa tũkinyĩte kũgarũra meciria ma andũ ona kũgarũra meciria ma Ruto na Raila no maga kwĩnyihĩria Ngai mekũmenya Ngai ndarĩ na itherũ ihinda-inĩ rĩrĩ ona nĩ kũrĩ mũndũ egũkua na ndikuga nũ nĩ ndiraiga nĩ kuga ndaiga mũndũ ang'ang'ana na Ngai angĩ nĩ gũkua megũkua na angĩ marutwo nguo nginya athĩnjĩri na arĩa megĩtĩte reverend mwaga kũgarũrũka mũkũrutwo nguo na mũkue
mwaga gutha mwathaka na Ngai hinda ri ndari na itheru hinda ri ti itheru ririho garurukai mwenyihie muone utugi wa Ngai koguo ndaiga Bantus not in ndaiga nderuo Bantus nio magirwo gutongoria Bantus ni muini ariku ona kugigia mugithi urarugama no ti arugame Ngai athurite tondu riu toiga mugithi ukurugama githi no mwanjirie na kung'ang'ana uria Ngai eguthura athurite kana uria Ngai arenda athie na mbere ringi ni Uhuru arenda athie na mbere ni nguga uguo no kone Uhuru kwanza ndendirwo atirira ni nguga haha utongoria wa Kenyatta ri ndwathirite na nikio uthiite urumithitio karumithio Daniel ndathuritwo president na muthikiririe wega mutikae kuuria atiriri president githĩ Daniel ndari president na ngithamaka miaka miingi ndathamakaga president reke ndimwire athamakaga giboko kia Ngai athamakaga tondu Ngai no uria angenda kuhuthira angenda gukuhuthira ng'ang'a uhuri ai ona niekaga undu uria wothe ekwenda ana ni endire monaki umwe ruta nguo thie utari na nguo na imwe uthie uguo kionagwo ni andu Ngai gutiri undu atangika koguo Daniel Arap Moi thiguthuru athuritwo akorwo president aca ni kiboko anengereirio uguo ahuri Agikuyu tondu Agikuyu ni maturikite na magathi muno ona riu mwaga kwimenyerera Agikuyu muwe wa pole mukorwo muri ahoreru mwahota kurekererio kiboko na nigikumugutha gikumugutha kuri mbere tondu riu ni mahinda ma mwisho Ngai ni arenda andu maikare wega na maga guikara wega yeye atachagua kiboko na mtachapwa tu na muhoye Ngai muno ihinda riri tigarite rinini na ndikuga ni mururungane Ngai ndangirite horo wa kururungana mundu hari ari ni aririre Ngai na Ngai ni ekuigua na ndakwira ringi Ngai ekuigua andu atatu kana omwe thiini wa Kenya ririrai Ngai hari amuri Ngai eke kwenda gwake no gutigae gwikika kwenda kwa mundu gutikae gwikika kwenda kwa mundu tondu Ngai uria bangite uhoro wa bururi uyu witu ni horo munene muno tondu niguo acagurite eyonanie thini wa mabururi maria maya mothe bururi uyu wa Kenya niguo Ngai acagurite eyonanie na mabururi maria mangi manjiririe kuona Ngai ona tonga no gukugia tonga ti Ngai kumaka ciana citu wona Ngai ikarira giti gutiri bururi ukugia utonga toyu na reke ndimumenyithie ringi atiri oru niguo wambagirira wega ugacoka nituhinyirirekeire biashara maitu magathuka tugathina no riri horerai ciana cia Ngai wona Ngai etikirio kana mwetikiria Ngai ti mwetikiria tondu Ngai ndangitikirio ni mundu wona Ngai atha aikarira giti no Ngai ndakacanaga mwakacana muge mukwenda uyu tukwenda uyu ngithinda gutiri angi maingire mekwenda muthamaki niguo kana ti guo makiuga mekwenda muthamaki na Ngai endaga matongoragie tukwenda ithuĩ tukwenda Ngai ingire niguo mukwenda ngumunengera muthamaki ucio ni ngumunengera cio murenda andu mamwire tutongorie ona endaga matongorie ngithoma ibuku riu ni ukuigua endaga matongorie no makiuga mekwenda mundu marona muthamaki ndui Ngai ndonekaga na ringi Ngai endaga acagure mundu aingire thiini wake athamakage riu makiuga mekwenda magikiheo no Saulu etagwo Saulu niguo etagwo Saulu agĩikaranga maundu maria ekire ni moru riu ri uhoro utari uguo wa bururi
na Ngai atuteithie na turirikana tukue wa pole tukue wa ona korwo ni tunyaririkite muno na biacara ici tuigathuka horerai to Mwathani no aroka Mwathani ni aroka na muhe Ngai ngoro cianyu athamake na Ngai aririkane bururi witu Ngai aririkane bururi witu na atuigue uria turario na riu tondu haha athikiririe aiguire bururi witu tha Ngai aiguira bururi witu tha tutongorie Mwathani twakuhoya tutongorie Ngai tutire na undu ungi Mwathani tutongorie ndugaturekererie moko-ini ma thu Ngai ni ndakuhoya ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu amen. So atongoria itu no matikehite matigae gutongoria na githuri matigae gutwira nio maraingira na nio na ni moe na nio meterere maigua uria Ngai ekwenda moe atia matiri undu moe matiri undu moe reke ngwire reke njuge atiriri president witu Uhuru ni ngwendete na muthenya umwe no tukonana nawe we tondu ni ngwendete muno na ngoro yakwa yothe na ndikwendete ati niguo tuike president ni kwenda wendo wa ngoro ona wendo ui koguo ithuothe tutuike tutiui Mwathani niwe ui tondu ngiuga we niwe ui ri ukurehe kindu kiria gitari kio na ndirakwira uru ndiraiga uru president ndiraiga uru ndiraiga gutire mundu ui Bibilia handu hagira tutiguthoma ni gutire kiumbe ki maheni ta ngoro ya mundu uguo kuhithanitwo o ta uria tutoi gucoka kwa Mwathani bas uguo niguo kuhithitwo na undu uyu na ithuĩ tuhoe Ngai atuhe tutige kwĩyoera ona ndiahoya murio haha ndĩra Ngai atuhe muthamaki uria oke atuthamaki ni ndirenda kuga ati atuhe oke atuthamakire ithuĩ nĩ twĩyoeire already inyuĩ ndaigua andũ makiuga atĩ ng'ania angĩaga kũingĩra no kũrehe thĩna hatirĩ na thĩna mwĩyoerei no nĩ mwerwo nĩ Ngai nĩ mwerwo na nĩraigua nginya mũrima ũrĩa ũrehete thĩna mũrima no mũrima ndũrĩ nĩ Mount Kenya watuĩka atĩ Mount Kenya nĩ yakwa nĩ ndokire tene ũcio nĩ ũhoro wa mũndũ na mũndũ ndekũrio atũraga ũguo na inegene ona Ngai eko mũndũ no kũnegena Ngai eko mationaga Ngai na nĩkĩo Ngai ehithire tondu makorwo Ngai nĩ anekaga ona ye angĩabangĩirwo njamoragwo tondu ũrĩa arenda tiguo andũ marenda nĩ ũrathikĩrĩria no ko Ngai ũmũthĩ angĩtũguũrĩria ũrĩa arenda tũngiuga aca nĩ atige ithuĩ tũraheng'ania nĩ aratũtwarithia atĩa ng'ania nĩ erĩirwo nawe angĩ moige ng'ania nĩ ũraheirwo handicĩki ĩrĩa ya mũico njega ĩgue rĩu meciria ma mũndũ mbere ya Ngai nĩ tũhũ koguo andũ othe na nĩkĩo ona andũ aingĩ matingĩenda gũthikĩrĩrio kĩario guo tondũ already mena candidate wao moko-inĩ matirehoka Ngai matietereire Ngai amahe already nĩ meigĩire na nĩguo njugiria mbere atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte meciria ma andũ matingĩgarũrũka no nĩ makaririkana na tũtige kuga ũndũ mũingĩ ihinda rĩu rĩtakinyĩte tondu already Ngai ndetereire ihinda rĩu Ngai ndetereire ihinda rĩu nĩ arĩkĩtie ũhoro na akarĩkia ndetereire ta inyuĩ ithuĩ twetereire atĩ anga mweri wa kĩ no Ngai arĩkĩtie na gaikara thĩ rĩu ĩkai atĩ inyuĩ thombocanai ĩkai ũrĩa mũgwĩka na ũhoro wa Ngai nĩ mũrĩku no mwaũkararia nĩ mũgacoka kuga na nĩ twerirwo ũhoro ũgũkinya hau na Ngai amũrathime tondũ nĩ ũrathimanaga amen. Alright, kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe egũkinyĩra atĩa namba ĩno rĩ please niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na niĩ ndirĩ kĩndũ tũrorie maitho maitũ kwĩ Ngai mũtikarorie maitho manyu kũrĩ niĩ aca nĩ tũrorie maitho maitũ ona niĩ ndĩrorie maitho makwa kwĩ Ngai na nĩ wega tondũ andũ makĩnjĩra ũndũ nĩ marona Ngai mona Ngai makaiga kũrĩ andũ angĩ maranjĩta pastor makanjĩta maũndũ macio na mũnabii na no wega ũngĩaranjĩra tiga kũrega tondũ ũguo nĩguo tũrona ndĩramenya no wega ndigũrega no thĩinĩ wakwa nĩ njũĩ mũnabii nũ
munabii nĩ Jesu pastor nĩ Jesu mwe mũrĩithi thĩinĩ wakwa koguo nĩ wega no ndĩ ngombo ya Ngai rĩu reke tũheane namba kamera ĩno 07 ya Safaricom ni 0720 644 173 Njoke legi 0720 644 173 kana 0784 784 754 220 0784 754 220 iwe gina ya Safaricom ni ndago clarify tutigageke mistake ta hindi wengi ni 0720 644 173 niguo. Very good. So thank you muno makiria na Ngai agikurathime. Amen. So tugitiri hamwe rori wa Barothi wa Thayo TV tumana ndungata ya Ngai Bilha aga ni ngombo ya wira wa Ngai na uguo niguo gukiri na ndumiriri yo aheana ta uria Ngai amwirite ti gwiciriria kana uria arenda kana uria ngienda aheana kuringana uria Ngai arenda. So methikiririe no comment wigwa ndugu comment to nginya comment we methikiririe no understand uriiga nigetha igoteithia we mwenyewe gutauka uria Ngai arenda sawa sawa. So tugitiri ha tabarira no ikurugamirwo ni Golden Dream Lands and Properties Limited ni ngurire wega haria tukemberiria ati tutigitie residential commercial ni rathirire residential ni 50 by 100 ni shiringi 130 cash installment ni 150 wenda wahure namba cia haha igiri na umenye mugunda wina title na kwina mai mugunda na thitima na haria urakirira hena mashukuru matatu haria corrugation iri otherwise party iri nene kuma Thika guthia hau ni Rami haria uraingira corrugation ini ni kilomita 2 na hena mashukuru matatu kuhetuka na makanitha na ni kundu kwega muno mai mugunda ni makanjo ukiri gwika no gukihura thimu ni gatwaranirie witie mafu yaku no uke inbox ujitie mafu ushagure utumire uri ukuriha maundu macio makomurekirie 0798 008 008 0798 008 008 iyo ni yakwa kana ya director niyo 0729 870 822 0729 870 na ukimenya title ita yari oguo Golden Dream Lands and Properties Limited dukaigwena wasi ukigithia na ithui tondu kirigio the ukorwo gifatara thiini wa kambuni yo including that title tureta kuheana cia Faraja phase 3 Faraja phase 1 na tuturakurio twaheana ino yetagwo Matu Katutu Gardens ni guthiria rathira na twihoke tondu ti hinya witu kana hoti witu no ni uria wi iguru urutaga wira thiini witu na nikio twitikiraga gweka uria kwagirire no ti uria angi mekaga. Thank you so much. Wĩraguo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.